Kwarĩ mũthenya wa Sunday ũtukũ, nĩ atũkorire gwa kĩmwana ndatirĩte kĩragimaraga. Akinya ndaima rĩ, ningĩ agĩbuata ngĩra kĩmwana gĩkĩ kĩhinge mũrango na gĩtikahingũrĩre mũndũ. Na niĩ ngiuma na ngĩthiĩ, agĩbuata thutha. Twĩ hakuhĩ gũkinya haha hao rĩ, nĩguo ambirie kũnjĩra gũkũ rĩ, kwĩ kamũratĩ nĩwe gũtigarĩte ngirathi ĩmwe nĩ ũkũnyua? Ngĩmwĩra aca ndikũnyua. Akĩningĩrĩria mũno na niĩ ngĩthiĩ ngĩnyua. Ndanyua Rĩu mwaingĩrire kwao? Ĩĩ twaingĩra kwao rĩ, anjĩrire mweterere hau nja, hau kanyũmba kau ka mabati. Akĩingĩra gwake akĩruta cabi, akĩhingũra na tũkĩingĩra. Twaingĩra akĩnjĩra njikarĩre gĩtĩ kĩarĩ hau kĩa mbaũ. Na niĩ ngĩingĩra na ngĩikara thĩ, akĩoya ngirathi ĩ hau ya yogati, akĩnjĩkĩrĩra mũratina. Anjĩkĩra mũratina, na ndanyuire mũratina ngirathi o ĩmwe tu. Ngĩrigwo. Rĩu rũcinĩ nĩguo ndacokire gwĩkora ndĩna ndoro nyingĩ mũno ngomete gwakwa. Ngĩigua nĩ ndĩrenda gũthiĩ bata. Ndaigua nĩ ndĩrenda gũthiĩ bata rĩ, nĩguo ndambirie kũigua ruo mũno na gũkũ thutha. Kĩa tondũ kĩoro kiume rĩ, nĩ thakame yaumire. Ndakinya ndaima rĩ, ningĩ agĩbuata ngĩra kĩmwana gĩkĩ kĩhinge mũrango na gĩtikahingũrĩre mũndũ. Na niĩ ngiuma na ngĩthiĩ, agĩbuata thutha. Twĩ hakuhĩ gũkinya haha hao rĩ, nĩguo ambirie kũnjĩra gũkũ rĩ, kwĩ kamũratĩ nĩwe gũtigarĩte ngirathi ĩmwe nĩ ũkũnyua? Ngĩmwĩra aca ndikũnyua. Akĩningĩrĩria mũno na niĩ ngĩthiĩ ngĩnyua. Ndanyua. Rĩu mwaingĩrire kwao? Ĩĩ twaingĩra kwao rĩ, anjĩrire mweterere hau nja, hau kanyũmba kau ka mabati. Akĩingĩra gwake akĩruta cabi, akĩhingũra na tũkĩingĩra. Twaingĩra akĩnjĩra njikarĩre gĩtĩ kĩarĩ hau kĩa mbaũ. Na niĩ ngĩingĩra na ngĩikara thĩ, akĩoya ngirathi ĩ hau ya yogati, akĩnjĩkĩrĩra mũratina. Anjĩkĩra mũratina, na ndanyuire mũratina ngirathi o ĩmwe tu, ngĩrigwo. Rĩu rũcinĩ nĩguo ndacokire gwĩkora ndĩna ndoro nyingĩ mũno ngomete gwakwa, ngĩigua nĩ ndĩrenda gũthiĩ bata. Ndaigua nĩ ndĩrenda gũthiĩ bata rĩ, nĩguo ndambirie kũigua ruo mũno na gũkũ thutha. Kĩa tondũ kĩoro kiume rĩ, nĩ thakame yaimire. Headman agĩũka gũkũ gwakwa, akĩngora, akĩnjĩra ndoka ĩ, tũnine ũhoro ũcio ĩ, tondũ nĩ ũhoro mũru rĩ, na ti kwenda gwakwa rĩ, niĩ ngwendaga twaranĩrie nawe, ngũnengere kanyamũ kanini, ngũhe ta ngiri twendi. Ngĩmwĩra mbeca njiganane na mwana. Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Castro Media, Gikeno TV, mwiroreri wa Janet TV na gũkũrĩa gwa Kikuyu Gikuyu Flavor Media, Gikuyu Flavor Media. Tumunyite ũgeni inyuĩ mũthiaga na mbere na kwĩrorera video citũ na niĩ ngũhoyaga na gĩtĩo angĩkorwo ũrerorera video citũ na ndũrĩ ũra subscribe ngakũhe subscribe na ũhihinye notification bell nĩgetha tũkĩ upload video ũgakorwo wĩ wa mbere na kwĩrorera. Niĩ ngĩtwo Timo Castro na mũthenya wa ũmũthĩ tũcerete gũkũ itũra rĩa Gatũndũ, gũkũ tũrerwo nĩ Kamunyũ, gũkũ nĩ Gatũndũ South kwa MP Kagombe, na tũcerete thutha wa kuona rũgano rwa mwanake wĩ haha kũrĩa gwatuĩkire ahahamirwo kĩmwĩrĩ nĩ sub chief wa itũra rĩrĩ, na mwĩroreri ta ũguo ngũkwĩrĩte video ĩyo ĩ hau thĩ, tũkire gũkũ tũkĩrũmĩrĩra rũgano rwa mwanake ũyũ, no mohoro matũkinyĩra atĩ sub chief nĩ akorwo akĩruta muoyo, na sub chief aikaraga haha no haha hakuhĩ, twamba twarũgama twathiĩ twamũ-uploadĩra video ya mwĩrĩ wa sub chief ũkĩoywo, no twauga tũtigũthiĩ tũtekĩte rũgano rwa mwanake ũyũ atwĩre ekorire atĩa hau, na nginya tũkĩmenye kĩrĩa gĩtũmĩte nginya sub chief akorwo akĩruta muoyo, na nĩkĩo twoka kwaranĩria na famĩlĩ ĩno. No tũtanambia no nyende nyite mũruna wakwa ũgeni ambe amũgeithie arabu tũcoke tũthiĩ na mbere. Karibu sana. Thengiũ mũno mwĩroreri, ngũnyite ũgeni o rĩngĩ na ndigũkorwo ngĩaria maũndũ maingĩ. O ũguo mũruna wakwa agĩkorwo agĩtarĩria nĩ atĩ tũcerete gũkũ itũra-inĩ rĩũĩkaine ta Kamunyũ B kũrĩa kũrakĩrĩ na rũgano rwĩgiĩ mũnini wa cibũ na ũrĩa ũragĩkoretwo akĩnyitĩte kana akĩhahama tũmwana tũtiganĩte kĩmwĩrĩ gũkũ itũra-inĩ rĩrĩ, na tũkĩrĩ na ũmwe wa arĩa maragĩkorirwo makĩhamwo kĩmwĩrĩ, nĩwe tũgũkorwo tũkĩaranĩria nake kwa ihinda rĩrĩ nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte tũtigũkorwo tũkĩmuonia ũthiũ wake. Na Castro ngwĩciria tũtakũrĩa marĩtwa, mũndũ ũyũ agũkorwo agĩtũtarĩria hihi ũrĩa gwathire, atũnarĩtĩre karũgano kau, kwarĩ mũthenya ũrĩkũ, warĩ kũ, na gĩko gĩkĩ gĩothe gĩkĩhanĩka, ũtũtarĩrie kwarĩ mathaa ta mathaa cigana ũguo. Karibu sana. Na No na ndũgatinde ũkĩgweta marĩtwa maku nĩ ũndũ wa itũmi citiganĩte toguo mũruna wakwa amwĩra. Tũgũthiĩ direct ũtwĩre hihi wekorire atĩa situation-inĩ ĩyo na ũrĩa mũkoretwo mũgĩikara ta anake itũra rĩrĩ rĩa gũkũ kwanyu. Kwarĩ mũthenya wa Sunday ũtukũ, nĩ atũkorire gwa kĩmwana ndatirĩte kĩragimaraga. Oka nĩ aringaringire mũrango, aringaringa mũrango twarĩ imwana ithatũ arĩa twakĩrĩ kũu gwa kĩmwana kĩu. Oka akĩmũria nĩkĩ tũreka gũkũ ũtukũ, na akĩingata imwana icio igĩrĩ. Acingata nĩguo amabuatire, agĩthiĩ agĩikaranga kĩndũ ta ndagĩka 10. Aikara ta ndagĩka 10 nĩguo acokire agĩcoka rita rĩngĩ, akĩringaringa nyingĩ mũrango ũyũ, na niĩ ngĩhingũra ndaugaga nĩ arĩa nyingĩ magĩcoka. Ndahingũra nĩguo ndatũnganire nake, akĩambia kũhana karĩ gwĩka atĩ kũharass kĩmwana gĩkĩ. Gĩkĩ kĩu kĩraruĩte Gĩkĩ rĩu. Kĩraruĩre. Kĩambia gũkĩũra kĩraruĩire gũkũ nĩkĩ na ti gĩa gũkũ. Kĩambia gũkĩra kĩeherie cuka ũrĩa kĩrui gĩkĩhumbagĩra, eherie cuka agĩkĩrore ũrĩa kĩhana. Rĩu ndona nĩ tambia gũkĩharass ngĩmwĩra rĩu mũnene ithuĩ tũrenda gũkoma. Akĩnjĩra atĩ onawe ndeciria ndigũgũtiga kũndũ gũkũ, uma onawe wĩinũke kwanyu. Kinya ndaima rĩ, ningĩ agĩbuata ngĩra kĩmwana gĩkĩ kĩhinge mũrango na gĩtikahingũrĩre mũndũ. Na niĩ ngiuma na ngĩthiĩ, agĩbuata thutha. Twĩ hakuhĩ gũkinya haha hao rĩ, nĩguo ambirie kũnjĩra gũkũ rĩ, kwĩ kamũrati nĩwe gũtigarĩte ngirathi ĩmwe, nĩ ũkũnyua? Ngĩmwĩra aca ndikũnyua. Akĩningĩrĩria mũno na niĩ ngĩthiĩ ngĩnyua. Ndanyua Ndũ mwaingĩrire kwao? Ĩĩ, twaingĩra kwao rĩ, anjĩrire mweterere hau nja, hau kanyũmba kau ka mabati. Akĩingĩra gwake akĩruta cabi, akĩhingũra na tũkĩingĩra. Twaingĩra akĩnjĩra njikarĩre gĩtĩ kĩarĩ hau kĩa mbaũ. Na niĩ ngĩingĩra na ngĩikara thĩ, akĩoya ngirathi hau ya yogati, akĩnjĩkĩrĩra mũratina. Anjĩkĩra mũratina, ndanyuire mũratina ngirathi ĩyo ĩmwe tu. Ngĩrigwo. Rĩu rũcinĩ nĩguo ndacokire gwĩkora ndĩna ndoro nyingĩ mũno ngomete gwakwa. Ngĩigua nĩ ndĩrenda gũthiĩ bata. Nĩguo nĩ ndĩrenda gũthiĩ bata rĩ, nĩguo ndambirie kũigua ruo mũno na gũkũ thutha. Kĩa tondũ kĩoro kiume rĩ, nĩ thakame yaimire. Ndahũrĩire cousin yakwa, ngĩmũhe rũgano ũrĩa kũrathiĩ na mbere, akĩnjĩra tondũ mwana nĩ ararĩra rĩ, reke athiĩ nĩ tũkwaria thutha-inĩ. Niĩ ndaima hau rĩ, nĩguo ndacokire ningĩ ngĩambata na gũkũ rũgongo gwĩ kĩrui kĩrĩa. Kinyĩte hau barabara rĩ, nĩguo twacemanirie na imwana iria twarĩ nacio ũtukũ, makĩnjũria atĩ gũkũ tũraigua atĩa, ngĩmũria atĩa, atĩ nĩ ũranyitirwo nĩ assistant chief. Ngĩmwĩra rĩu rĩ, ngĩra rĩu mwanake ngĩmera ũrĩa kũrathiĩ na mbere, ngĩmahe rũgano rwakwa. Nake kĩmwana gĩkĩ twarĩ nakĩo kĩmwe rĩ, kumbe hĩndĩ ĩyo okire gũkũ kwendwo amaingatire amabuata rĩ, amabuatire gwake kwa kĩmwana gĩkĩ mũciĩ, akĩmakora. Amwĩrire atĩ ehe arute mũbuto, atĩ ambirie kũmũria atĩ kana kĩmwana nĩ ũgimarĩte, akĩmwĩra ĩĩ nĩ gimarĩte, akĩmwĩra ruta mũbuto nyone kana wĩ mũgimaru. Nake kĩmwana gĩkĩ tondũ nĩ kĩrakĩmwĩtiga tondũ nĩ akĩona nĩ mũnene rĩ, akĩruta mũbuto akĩmuonia. Rĩu ningĩ agĩcoka akĩambia kũmũhambahambata ciĩga ciake cia thiri, akĩambia kũmũhambahambata. Agĩcoka rĩu nĩguo mwanake ũyũ akĩirwo nyingĩ nĩ assistant chief atĩ agarũrũke akome na nda, makome nake. Nĩguo acokire kĩmwana gĩkĩ rĩ, akĩona rĩu ũndũ ũyũ ndũrathiĩ wega, akĩũkĩra nake makĩng'ang'ana mũno, makĩng'ang'ana, makĩng'ang'ana mũno, agĩcoka akiuma. Kĩmwana gĩkĩ kĩahingũrire mũrango gĩkĩũra, kĩauma kĩora rĩ, assistant chief koguo hĩndĩ ĩyo okire nĩguo acokire na gũkũ, nĩ gũcoka acokire, acokire rĩu gũkũ gwa kĩrui gĩkĩ nĩguo acokire agĩũka kũnjĩta. Uma akĩhe rũgano rũu rĩ, ngĩkĩmera rĩu tondũ haha ndirĩ ndona ĩkĩte ũguo rita rĩngĩ rĩ, rĩu tũgũthiĩ gũthitanga. Rĩu nĩguo twathire kwa chief na tũgĩthitanga. Haha maragiana na kĩmwana gĩkĩ rĩ, nĩ kwa kĩmwana ĩ kana nĩ kwa sub chief ũyũ? Gwa kĩmwana gĩkĩ, amũkora gwa kĩmwana mũciĩ. Amũkora mũciĩ kwao? Kwao mũciĩ. Aya. Na gũtirĩ hihi andũ maigua hihi makĩgiana aciari ake kana marĩ o gwake mũciĩ? Baba wao nĩ mũrĩu, nĩ mũnyui wa njohi, ndarĩ na mamu wao, mamu wao nĩ apacire. Rĩu kĩmwana gĩkĩ atĩ kĩang'ang'ana na baba, kĩang'ang'ana na mũndũ ũyũ aima rĩ, nĩetire baba wao maita merĩ, baba wao arĩ mũrĩu, ndaiguire. Rĩu nĩguo acokire akĩũra na kũu. No ndakĩhotire gũkorwo akĩmũhahama ona njĩra Aca o no yothe. kũmũhambata amũhambahambatire. Mwarĩkania na kĩrĩa watwĩra wokĩra rũcinĩ waiguire gũthiĩ kĩoro thakame ĩkiuma, hihi ũkuoya ikinya rĩrĩkũ kana nĩ ũkũgeria gwetha sub chief ũyũ mũkorwo mũkĩaranĩria nake kana wacokire ũgĩka atĩa? Niĩ ndiamwethire tondũ nĩ ndaiguire ũru mũno, ngĩigua ruo rũingĩ mũno tondũ niĩ ndeciria no eke kĩũndũ ta kĩu. Niĩ ndona rĩu nĩ ndĩraigua ruo na ndirahota gũthiĩ thibitarĩ, nĩ ndĩraigua bata rĩ, ndateng'erire thibitarĩ haha wa mwaki, ngĩthiĩ ngĩhe ndagĩtarĩ rũgano, akĩnjĩra rĩu ndangĩthondeka no nĩ ekũhe ndawa cia ruo nĩgetha ndige kũigua ruo nĩgetha hote gũthiĩ bata. Ĩĩ. Aha, arabu agĩkũhe ndawa, wacokire gũgĩthiĩ atĩa? Ndacokire na gũkũ rĩu ningĩ ngĩthiĩ kwa chief ngĩmũhe rũgano rĩngĩ akĩnjĩra ĩhĩ nĩ ũgũka ĩ nĩgetha tũgũtware thibitarĩ rĩ, tũgĩethanaga na mwĩkũĩrwo. Na kumania na hau ruo nĩ rũgũcoka rũthire, nĩ ũgũthiĩ na mbere na kũnyua ndawa, na tondũ waheo ndawa cia kweheria ruo rĩ, nĩ ũgũcoka ũthiĩ thibitarĩ, nĩ wamenya nĩ ũgũbatara gũthiĩ gũthimwo ũrorwo kana hihi nĩ ũthũkĩte, nĩ ũgũcoka gũthiĩ thibitarĩ rĩngĩ? Nĩ macokire magĩũka DO na DCC na rĩu chief wa gũkũ, chief rĩu mũnene wa assistant chief na thigari. Niĩ hĩndĩ ĩyo ndiarĩ kuo, ndarĩ Mũrang'a mathiko, na nĩ mokire magĩkora mami cũcũ witũ gũkũ na makĩmũkua, magĩtuĩka nĩ kũhitha ahithĩte, magĩcoka magĩkua kamwana karĩa. No makinya kũrĩa kwa DO rĩ, nĩ mahũrĩire thimũ ngĩmahe rũgano rĩu DO tondũ nĩ arakĩenda kweretherwo wega nĩgetha akĩone kwandĩka statement wega rĩ, nĩ mahonjire na thimũ ngĩmahe ũrĩa kũrathiĩ na mbere, makĩnjĩra ũgoka rĩ, ngĩmera ĩĩ angĩkorwo nĩ mũrabatara ĩ no njũke rũ, no njũke. Ngĩmera, makĩnjĩra ũgũka na ũcoke ũke gũkũ, ngĩmera ĩĩ no njũke tondũ no ndukĩrĩrwo njũke hwainĩ, njũke rĩu Saturday tondũ ndathiĩte mathiko Friday. Ndathiĩ Saturday rĩ, nĩguo twathire, ngĩnengerwo mũthigari ũmwe, tũgĩtinda nake thibitarĩ na ngĩthimwo. Aha, no nyende wĩre mwĩroreri ta rĩngĩ wĩna mĩaka igana we? Thaa ici ndĩna mĩaka 17. 17 Ndirĩ ndĩrakinya 18. Haya, thutha wa rĩu nĩ warigitwo, nĩ ũgũcoka kĩrĩa riboti ya borithi ĩkuma atĩa hihi nĩgetha tũkorwo rĩu tũkinyĩte mũthenya wa ũmũthĩ, hihi nĩ steps irĩkũ moire? Riboti cia borithi rĩ, iria maratũhe rĩ, tondũ ona hwainĩ ndĩrahũrĩire cibũ rĩ, aranjĩra no maramwethaga. Ndarĩ ũndũ ũngĩ arĩa aranjĩra, no kũnjĩra nĩ maramwetha. Ngwĩciria nyarari tũkũrĩkĩrĩria hau nĩgetha mwĩroreri nĩ tũĩ kana nĩ tũrĩkĩtie kũmenya mwanake ũyũ akoretwo akĩrerwo nĩ cũcũ wao, na ngwĩciria cũcũ wao nĩwe tũkũrehe haha nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria nake, atũtarĩrie ũhoro makĩria wa ũrĩa anyitire riboti ĩno na ũrĩa gwathire na mbere. Koguo mwĩroreri ndũgathiũre mĩtambo, tũracokereria na cũcũ wao. Yes, toguo twakwĩra mwĩroreri, ũyũ nĩ cũcũ wao, no twende twaranĩrie nake atwĩre riboti ĩyo amenyitire atĩa na ũrĩa maũndũ maikarĩte nginya ihinda rĩrĩ. Karibu sana mam. Asante. No nyende ũgeithie mwĩroreri, ũmwĩre wĩtagwo atĩa na kwanza ũmũnyite ũgeni gũkũ tũrĩ ũtwĩre nĩkũ. Haha marĩtwa makwa njĩtagwo Mary Wambui wa Karũga. Gũkũ nĩ gwakwa, nĩkuo ndahikire, nĩ kũhika ndahikire kuo. No mũthuri nĩ apacire na akĩndiga gũkũ, na nĩkuo ndũraga. Ndirĩ ndaimagara njikaraga o gũkũ gwakwa. Na no mũthenya ũcio ndagĩcokire ngĩkĩona maũndũ matagĩrĩire, no niĩ mwanake ti niĩ erire, rũcinĩ okire kwĩra mama wao, akĩmũria mũirũ ũrathiĩ ũguo nĩ ũndũ wa kĩ, akĩmwĩra nĩ araturwo na gũkũ thutha, akĩmũria nĩkĩ, akĩmwĩra ndaruta nginya thakame, na nĩ ndahota nginya gũthiĩ ndekwenda kũnjĩra. Niĩ mwanake ũyũ rĩu agũikarĩte haha nĩwe wacokire kũnjĩra mũirũ rĩ atĩ nĩ aramĩa thakame, ndamũria akĩhithahitha, ngĩmwĩra njĩra ngorwo nĩ ũndũ wĩkĩte mũirũ rĩ ũnjĩre. Acokire akiuma agĩthiĩ thibitarĩ wa private, akĩheo ndawa, ndagĩtarĩ akĩmwĩra ndũiganĩtie gũthondekwo, tondũ no nginya ũhũrwo mbica na ũmenyeke nĩ kũ ndũkae gũkorwo ũthũkĩtio nĩ mũndũ ũcio. Ndathire, Ndagĩcokire na niĩ thaa hĩndĩ ciagĩkinya rĩ, cibũ agĩũka, headman agĩũka gũkũ gwakwa, akĩngora, akĩnjĩra ndoka ĩ, tũnine ũhoro ũcio ĩ, tondũ nĩ ũhoro mũru rĩ, na ti kwenda gwakwa rĩ, niĩ ngwendaga twaranĩrie nawe, ngũkũhe ngũnengere kanyamũ kanini, ngũhe ta ngiri twendi. Ngĩmwĩra mbeca njiganane na mwana, niĩ mbeca ndingĩoya. Ngĩmwĩra nake ũcio ũngĩ marĩ nake rĩ, atĩa onake rĩ, noguo ndĩrenda ĩ, kerĩ rĩ, mũgoka tũcemanie wabici kũrĩa njikaraga, mũke twaranĩrie hamwe na inyuĩ, nĩgetha njũke tũmenye ũrĩa tũgũthondeka maũndũ. Ngĩmwĩra niĩ ndingĩendia mwana wakwa mbeca, tondũ mwana ũcio ndĩmũrutĩte handũ haraihu, na nĩ ũĩ ũguo ndũrĩ wa kũraihu, na kũu nĩ kũnjĩka wanjĩkire matharau itũra, na mwana ũyũ aumĩte o kwanyu tondũ mamu ahikĩte nĩ mũrũ wa nyũkwa, koguo maya nĩ magigi moru mũno kwanza. Akĩnjĩra tigana na ũhoro ũcio mamu. Mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ, niĩ ndacokire kuona cibũ moka, na magĩũka na mũthuri ũngĩ wa itũra, magĩũka ndathiaga kĩama, shift twathiaga kũu mwaigua kuma na mathiko, ngĩrũgamio hau, akĩnjĩra ndakwĩra atĩrĩ wa kĩhonge, tondũ nĩndĩramenya nĩ ũnengeretwo mbeca nĩ headman rĩ, rĩu no gũkũra ngũkũra kana nguohe. Rĩu nũ ũrakwĩra ũguo? Nĩ mwene nyũmba wa kumi. Ngĩmwĩra ndũkĩnjũrage na ihenya ngĩkua o rĩu. No nĩ itherũ arĩ narĩo. Akĩnjĩra mbeca ũranengeretwo rĩ, cirehe. Ngĩmwĩra ndirĩ mbeca nengeretwo. Akĩnjĩra wĩmũnengere ngiri twendi. Ngĩmwĩra ndirĩ kĩndũ anengerete. No nĩ okire gwakwa na ngĩmũhe cai tũkĩaria nake na akĩnjĩra ũhoro ũcio nĩarenda ũthire. Niĩ ngĩmwĩra nĩ ndũgwĩthirĩra gũkũ tondũ okire kũnjĩra maũndũ ta macio. Ningĩ ndingĩnina ũhoro ũcio nĩ tondũ ti niĩ wanyitĩte, wanyitĩte mwana wakwa. Na tondũ geography ya mũciĩ wakwa nĩ ũĩ rĩ, na mwana ũcio kwanja aumĩte o kwanyu, mũirĩtu wakwa ahikĩte kwanyu, rĩu ũcio nĩ ndĩrona tarĩ matharau, ona wĩ hakuhĩ ũkĩũraga mũirũ, mũirũ. Na handũ ha ũrage mũirũ rĩrĩ, kaba ũnjũrage arĩ niĩ. Akĩnjĩra kĩreke ngĩinũke ĩ, ũhoro ũcio nĩ ũkĩo ũgĩthi, ũgĩthire. Niĩ kumagara gũkinya haha bara mũthenya ũyũ ũngĩ tũgĩthiĩ, ngĩthiĩ shift rĩ, ngĩcemania na head na headman na headman hau, cibũ hau, na mũndũ wa nyumba kumi, makĩnjĩra wa kĩhonge, nĩkĩ kĩratũmire wĩtĩkĩre na ũkahe mũndũ ta ũcio gwaku gĩtĩ? Ngĩmwĩra niĩ ndiamũheire, githĩ ndakũheire mbeca? Ngĩmwĩra ndarĩ mbeca nengerete, na ndingĩoya mbeca tondũ ndiũĩ mwana ũcio wakwa kana nĩ mũrwaru kana ti mũrwaru. Akĩnjĩra aca nĩ ũmũhete. Ngĩmwĩra tũgĩthiĩ Gatũndũ ĩ, athiĩ agĩthimwo ĩ, angona akĩna mũrimũ rĩ, na akakĩoya mbeca rĩ, hau nowe, no ũtige kũnjĩra kĩnyota kĩu tondũ nĩ kĩgonyo ũranjigĩrĩra. Tondũ mwana tondũ ndatigirwo ge kanini, nĩ ndĩmũrerete na agakinyia hau, njoke njoe mbeca mbeca na ĩrĩa athũkĩtio. Haya, akĩnjĩra kĩhaice ngari nĩ tũgĩthiĩ na ngũgũkuĩra mbuti tondũ njũĩ mbeca nĩ wanengerirwo. Ngĩmwĩra ndigũkuĩrwo mbuti angĩkorwo nĩ mbuti niĩ ndigũthiĩ. Akĩnengera gĩtĩ ngĩikarĩra. Tũgĩthiĩ kũrĩa tũgĩthiĩ kũrĩa kĩrĩa kũrĩa kwa borithi, tũgĩthiĩ tũkĩoywo kũu na video, tũkĩoywo nĩ anene a kũu, mũndũ akĩũrio kĩũria gĩake agakĩheana, kuma tũgĩthiĩ kũu kũngĩ, twathire maũndũ maingĩ mũno, maobici maingĩ, nĩ tondũ niĩ ndikĩmoĩ. Rĩu acio angĩ anake acio angĩ morio nĩ maheanire ũhoro wega acio angĩ erĩ, gũgĩtuĩka mũriũ ndaronekana. Ngĩrwo ũmũcarie nginya ũmũrehe gũkũ. Ngĩmũhũrĩra thimũ ngĩmwĩra, akĩnjĩra niĩ ndĩ Mũrang'a cũcũ ĩ, ndiokĩte ngwatanĩro. Akĩnjĩra rũciũ immediately agakorwo akinyĩte gũkũ. Ngĩmũhũrĩra thimũ na akĩoya thimũ na tũkĩaria nake na ngĩmwĩra githĩ mũtirakĩigua nĩ oya thimũ? Ĩĩ. Kĩthiĩ ũmwĩre agoka rũciũ tũmũtware thibitarĩ. Mũriũ nĩ ndakĩmũhũrĩire thimũ na agĩũka na agĩtwarwo thibitarĩ Gatũndũ nĩo na agĩthiĩ na agĩthondekithio na akĩheo ndawa. Rĩu kuma hau rĩ, niĩ ngĩgĩikara ũguo, cibũ akĩnjĩra ũhoro ũcio ndũthirĩte, mũthenya mũna ũgoka tũcemanie tũcemanie wabici gwakwa, na tũgĩthiĩ kuo na tũkĩaria nake, na akĩnjĩra ũhoro ũcio ndũkwenda kũigwo thĩ, nĩ ũkwenda gũkinyũkio ikinya, tondũ kũu nĩ gũthũkia athũkĩtie mwana. Na rĩu ũcio nĩ wagĩrĩirwo gũkanania maũndũ ta macio ma waganu na nĩwe ũgoka kuonia kĩ? Andũ waganu. Rĩu niĩ rĩ, ngĩkĩinũka, na mũirĩtu nĩ athire thibitarĩ na agĩthondekwo nĩ acio na akĩonekana, na ngĩcoka ngĩkĩheo karatathi ga P3 na ngĩũka nako gũkũ. Na ngĩrwo ingĩkona arwarĩte rĩngĩ, angiuga nĩ araturwo rĩ, ndĩmũtware oro kũu, moke mamũtware thibitarĩ mamũhũrithie mbica, na arutwo thakame na arutwo maũndũ mothe, amenyeke ũrĩa aikarĩte. Rĩu ndirakĩona niĩ mũirũrĩ ena mathĩna, tiga no gũikara oro ũguo tũhorerete tũtirĩ na thawa ici ingĩ. Sub chief ũyũ rĩrĩa okire rĩ, akwĩrire gĩtũmi kĩa eke ũguo nĩkĩ hasa gĩathire na mbere? Rĩu o nĩ okire akĩnjĩra niĩ ũhoro ũcio ndirĩ ndawũigua rĩngĩ, na gwakwa gwake ndegũikara wĩra tondũ nĩwe ũramũtonyetie wĩra, na angĩkorwo mĩtugo nĩwe egwĩka rĩ, gwake ndegwathana rĩngĩ. Ũguo nĩguo anjĩrire. Ĩĩ. Aha. Mwene gĩko gĩkĩ nĩ wa itũra rĩrĩ, nĩ neighbor. Nĩ neighbor. Nĩ neighbor yanyu. Nĩ ithe ũmwe na mũthuri wakwa. Eh? Nĩ bamĩrĩ ĩmwe. Haya. Ĩĩ, nĩ wa bamĩrĩ. Maciarĩtwo nĩ baba ũmwe na mũthuri waku? Guka wao rĩ, na guka wa gũkũ rĩ, nĩ ithe ũmwe. Wa? Haya. Koguo nĩ bamĩrĩ. Bamĩrĩ. Eh, hihi nĩ mwanake ũcio rĩ, tondũ ndĩrona nĩ mwanake rĩ, mĩtugo yake itũra rĩrĩ ĩkoretwo ĩhana atĩa apart rĩu from gĩko gĩkĩ arekire? Niĩ ndirĩ ndaigua rĩngĩ ũhoro wake, niĩ ndiguĩte ũhoro ũngĩ, ona kũiya ndirĩ ndaigua akĩiya, no nĩ ngĩiguaga tũũndũ tũingĩ tũtakoragwo twĩ twega, ringaringaga airĩtu itherũ ũguo, na kũringanaga itherũ na andũ. Rĩu tũu no tuo ndĩkĩũĩ ũguo ũngĩ, no macio mangĩ niĩ ndiũĩ ũhoro wake rĩngĩ. Ĩĩ. Ĩ nao andũ a itũra rĩrĩa mamũkĩrire ndũmĩrĩri ĩno ya gũkorwo akĩhama tũmwana rĩ, mamũkĩririe ndeto ĩyo na njĩra ĩhana atĩa? Moigire rĩu no akĩbutirwo, tondũ rĩu rĩ, angĩkorwo nĩwe mũnene wa kũrigĩrĩria itũra rĩake rĩagĩre rĩ, na nĩwe ũkaroka gũthũkia rĩ, ti kaba akiumĩte gũkũ, tondũ rĩu nĩ agĩthũkia kana akĩbutwo. Nake cibũ rĩu andũ mamwĩra rĩ, makiuga au nĩ ndĩrakĩbuta gwakwa, ndekũruta wĩra rĩ. Thigari nĩ ciacokire makĩona rĩu atumia gũkũ nĩ ta manyitanĩire na andũ a gũkũ, agĩũka gũkũ na magĩkua indo ciothe na borithi, na igĩthio nacio uniform na indo ciothe igĩkuo igĩthio nacio na kũu, niĩ ndiũĩ kũrĩa ciagĩtwarirwo. Koguo na andũ a kũrĩa thigari nĩ arakarĩte, ona cibũ akarakara, nĩ tondũ nĩ amũtonyirie wĩra ũcio nĩgetha athũkũme, na rĩu nĩ wakĩona acoka amwĩka matharau, nake ndekũmũhe wĩra rĩngĩ. Rĩu nĩ wakĩona ndaragĩkĩeterera nĩgetha thikũ igĩkinya nĩgetha akĩrore ũrĩa gũgĩikara. No thigari nĩyo ĩcokete mũthenya iyo nĩ mokĩte kũu mũciĩ, na maroka marakua nguo ciake ciothe na ndũũ ciothe na ngabuti na ndũũ ciothe na kĩ na kĩ na ngobia, matirĩ kĩndũ matigire kũu, nĩ makuire na magĩthiĩ nacio. Rĩu niĩ kuma hau ndiũĩ ũndũ ũngĩ. Ĩĩ. Nĩ arĩ na bamĩrĩ we? Sub chief ũcio nĩ arĩ na bamĩrĩ? Sub chief ũcio athikĩte, ona nĩ kũrehwo areheirwo mũtumia ũcio, akĩreherwo na tũkĩmwĩkĩra ũhiki, twarutire mbia tũkĩmwĩ agĩa na nĩgetha rĩu kũrĩa na mũndũ andĩkĩtwo na mũtumia nĩ wega. Mũtumia tũkĩmwĩtĩria mũtumia na agĩũka na magĩka ũhiki, na araheo kana, na nĩ okĩte na kana kangĩ. Rĩu koguo ndiona ndona ta atarĩ na mũtwe mwega. Tondũ rĩu mũndũ ta ũcio ũgĩka gĩko ta kĩu rĩ, ũngiuga nĩ ta kĩ? Na nĩ mwanake, githĩ mũtwe nĩ mwanake mũnini? Nĩ arika rĩmwe na mwanake ũrĩa wakwa. Ĩĩ, maruire mũthenya ũmwe. Wa? So bad. Mam, ndĩrenda ũtwerethere atĩrĩrĩ, gaka nĩ gacũcũ gaku gekĩtwo gĩko gĩkĩ. Ĩĩ, nĩ gacũcũ. Hihi mũikaraga atĩa gũkũ mũciĩ, we nĩwe ũraria, mũciari eha ta rĩngĩ nĩgetha mwĩroreri akorwo akĩmenya? Niĩ rĩu gũkũ rĩ, ndatigirwo ciana ithano. Rĩu mũirũ nĩ ciana nĩ atano. Ciana rĩu cia waithĩra wakwa. Cia cia mamu wao. Na rĩu no ũrĩa wakwa mwanake. Gũkũ gũkoragwo na ciana ithathatũ. Na rĩu ciana icio rĩ, ndirĩ mũndũ ũndeithagia, ndithiaga wĩra, njikaraga haha ngetera mwathani. No nĩ okaga na agatũhe kĩndũ gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Koguo nĩ Ngai wakwa nĩ aheaga. Na rĩrĩa twararĩra tũtiĩraga mũndũ, tũkiraga ki. Tondũ ona twathiĩ twĩra mũndũ no egũtũmena, na kĩndũ kĩona na hau rĩngĩ nĩ egwĩtwo mũici. Ũguo ndiendaga gũtinda ngĩra andũ, nyendaga gũkira haha hakwa, na Ngai nĩ atũheaga o kanyamũ kanini, na tũkarĩa. Mamu ũyũ wao, waiga ndarĩ akoragwo kũ? Akoragwo Juja. O nĩkuo aikaraga? Nĩkuo aikaraga. Ĩĩ. Okay. Mam, nĩ nĩ tũnyitire riboti ona tuma nawe haha, tũgũthiaga tũkwendaga kwambĩrĩria video ĩno, twanyita riboti sub chief nĩ eruta muoyo na twathiĩ hau na wona mwĩrĩ wake nĩ wakuo. Hihi ũndũ ũcio we ũngĩwoya atĩa? Rĩu rĩ, rĩu ũcio rĩu tondũ wĩ mwena wa thirikari rĩ, rĩu ndingĩhota kũmarũga, tondũ nĩ makĩmenyire wothe wothe nĩ ũĩyo, na wĩ nĩ police case kũrĩa, na twagĩthire kwa media na tũgĩthiĩ kũrĩa kũngĩ tũkĩhũrwo mbica, nao no makĩhũrire mbica na magĩtuoya, rĩu twĩ moko-inĩ ma thirikari. Ũguo rĩu ikinya rĩrĩa thirikari mangĩenda gũtũkinyũkithia rĩ, no tũkene, nĩ tondũ nĩgetha ona angorwo no mũndũ ũngĩ ũbatarĩte nĩ gwĩka mwana ũguo rĩ, metigĩre. Tondũ rĩu mangĩrekererio rĩ, megũthiĩ na mbere, megũthiĩ na mbere. Rĩu koguo no nyende ikinya rĩkinyũkio rĩthiĩ na mbere. Ĩĩ. Medication ya mwanake rĩ, so far nĩ mwathire thibitarĩ, hihi nĩ mũbangĩirwo ta rĩngĩ gũthiĩ clinic ũguo akorwo akĩrorwo kĩrĩa ũrĩa arathiĩ na mbere? Rĩu tondũ athiĩte wiki, no atwĩrire. Ngwĩciria nĩ agũgĩtwĩra. Hihi nĩ ũbangĩte gũthiĩ clinic, brother? Mũirũrĩ nĩ ũbangĩirwo gũthiĩ clinic? So far ũrathiĩ atĩa na mbere, ruo nĩ rũthirĩte? Ndũrĩ na ruo? Aha. Ta rĩngĩ he mũndũ wĩ hau nĩerorera rũgano rũrũ na ta rĩngĩ no ende gũ support na njĩra o yothe kana gũkwarĩria ta mũciari, no nyende ũmahe namba ya thimũ na ngwĩciria nĩ tũgwĩkĩra hau nyarari nĩgetha ta rĩngĩ mũndũ ũngĩenda kwaranĩria nawe akũhũrĩre thimũ. Namba ndimĩũĩ na mũtwe no mwĩrĩ no ũige. Mwĩrore tũhe namba ũrĩa wĩ hau, ũrĩa hau 0795 043 477 0795 043 477 na tũkũmĩkĩra hau nĩgetha ta rĩngĩ angĩkorwo no wende kwaranĩria na family ĩno, ta rĩngĩ no ũkorwo, ta rĩngĩ no wende gũ support ũhoro wa medication, na no nyende ta rĩngĩ ona tũkĩmenye kana mam ũkĩmenye mũirũrĩ aragĩcoka rĩ thibitarĩ nĩgetha akorwo akĩrorwo. Maũndũ macio nĩ mathiaga ũguo makahĩtana na ũgakorwo ũkona nĩ thĩna wa ihinda iraihu atangĩrorwo wega rĩ, nginya ũhoro wa mbica rĩ, no ũkorwo wĩ thĩna thutha-inĩ. Ngwĩciria nyarari tũkũrĩkĩrĩria hau, no ũkorirwo wĩna kĩũria kĩngĩ. Ndigwĩciria Rĩu ndĩna niĩ na niĩ rĩ, thimũ yakwa rĩ, nĩ ĩrorire raini. Ũguo nĩ yakwa ndĩngĩtũmĩrwo mbeca, njarĩte raini ĩyo nginya ngamĩaga. Rĩu niĩ ndirĩ na raini, ũguo nĩguo na ngĩtũmĩrwo mbeca itingĩkĩingĩra thimũ-inĩ yakwa. Ĩĩ tondũ ndirĩ na raini. Ĩĩ no thimũ No ndĩna. no mũndũ angĩenda kwaranĩria nawe no ahũre namba ĩyo. No ũkũhũra, wahũra no nĩũkũreherwo. no ĩgũkinya. Ĩĩ. Ya. Sawa sawa. Mũirũrĩ namba ĩyo nĩ ĩrathoma ũ? Ĩyo ni? Ndĩrĩ oni? Arabu rĩu mũndũ angĩenda kwaranĩria na inyuĩ angĩhũra namba ĩrĩkũ? Ĩĩ angĩhũra, ona angĩhũra no yoyo, no yoyo. O nĩ yaku? Ĩyo nĩ ya O na ĩha ĩyo waheana nĩyo yũrĩte? Thimũ ĩkuo nĩ raini hatarĩ. Rĩu rĩ no ĩni waheana namba, waheana namba kĩrĩa nĩtũkũrenga hau, tondũ tũtingĩheana namba raini ĩtarĩ ho, mũndũ no aikie mbia. Ngwĩciria nĩ mũgũtũhe namba ĩrĩa tũkũheana, no ĩyo twambe tweherie. Ehe. Ĩkĩra ya Wambũtũ. 0728 503 459. Rĩtwa rĩa M-Pesa ĩrutaga ũ? Teresia Karuga. Tũkũmĩkĩra hau nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria. Ĩyo ĩngĩ nĩ tũkweheria. Ya, koguo tũkĩrĩkĩria nyarari he ũndũ ũkugaga. Ndigwĩciria hena ũndũ ũngĩ ngũkorwo ngiuga mũndũ gwĩtwo Castro, no no gũkorwo tũgĩkemera ciĩko ta icio iria iragĩkorwo igĩthiĩ na mbere. Gĩkĩ ti gĩko kĩa mbere by the way, harĩ na ciĩko nyingĩ ikoretwo cigĩkĩka cia ũhahami wa tũmwana kĩmwĩrĩ, harĩ na ciĩko cia ũragani, o gatũndũ ĩno nĩ kwĩrĩga gũkorwo na cases cia airĩtu makoretwo makĩũragwo ona njĩra ya kĩriga. So no tũhoe ona thirikari ya mwena ũyũ magĩkorwo makĩroreria hihi nĩkĩ ciĩko ici cia wĩkinaĩ, cia ũragani, cia ũnyamũ iria ikoretwo cigĩkĩka nĩkĩ gĩtũmi, na hihi magĩkorwo magĩgĩkĩrĩrwo onongorwo nĩ ta security ũguo, nĩ tondũ rĩrĩa ũrona mũndũ nĩ ahama mũndũ kĩmwĩrĩ, rĩrĩa ũrona mũndũ nĩ oraga mũndũ out of nothing, icio nĩ ciĩko njũru na nĩ kuonania gũkũ gũtirĩ na ũgitĩri ũrĩa hihi ũgĩbatarĩte. Na koguo ndirakĩmenya mũmbunge wa gũkũ kana ona MCA wa gũkũ etagwo atĩa mam? MCA etagwo Kihara. Kĩng'ara. Oh, Joe Kĩng'ara. Ĩ mũmbunge Kago nĩ Kagombe. Hihi magĩkorwo makĩroreria andũ a gũkũ ũgitĩri, nĩ tondũ nĩ ironeka kidogo nĩ ũgĩthiĩte thĩ, na hau nĩho ngũkorwo niĩ ngĩrĩkĩrĩria mwĩroreri ngwĩre niĩ njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a, thiĩ na mbere na kwĩrorera gũkũ gwa Gĩkũyũ Flavor Media. Na tũkĩrĩkĩrĩria tũgakiuga atĩrĩrĩ, kuona rĩu ũyũ nĩ mũndũ ũrarĩ authority-inĩ, ona thirikari rĩrĩa ĩraheana mawĩra ĩkarora andũ arĩa mena ũigĩrĩrĩku. Yeah, very true. Tondũ mũndũ ũyũ ta rĩngĩ ona anake aya maramwĩtigĩra tondũ nĩ mũndũ wĩna kĩraũni, na ũgakona ũndũ ũcio nĩ ũrama challenge mũno. Tũkũrĩkĩrĩria hau mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkĩte gũkũ mwĩroreri nĩgetha tũkorwo tũkĩetha kĩhoto kĩa mwanake ũcio. No unfortunately rĩ, twĩ gũkũ tũtekĩte video rĩ, twahũrĩrwo thimũ twerwo sub chief nĩ eruta muoyo na mwĩrĩ wake wĩ kũrĩa mũciĩ, na twathiĩ hau na nĩ twakũrehera video ĩyo. Angĩkorwo ndweroreire video ĩyo, ĩ hau thĩ ũkorwo ũkerorera, na niĩ ngakũheo ona gĩtĩo rĩngĩ angĩkorwo ndũrĩ ũra subscribe gũkũ nenda-inĩ citũ cia YouTube na Facebook, ũkorwo ũgĩ subscribe na harĩa YouTube ũhihinye notification bell nĩgetha tũkĩ upload video ũgakorwo wĩ wa mbere na kwĩrorera. Niĩ ngetwo Timo Castro, nginya ihinda rĩu rĩngĩ, bye bye, tunawapenda sana.